Ndakwĩire mũrata na mũthikĩrĩria wa rũgara rwa mana mwathani ũgocwo nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana. Tuthiĩte na mbere na ũrutani ũrĩa tũkoretwo tũrĩ naguo kiumia kĩu gĩothe. Ũrutani witũ ũkoretwo ũrĩ ũhoro wĩgiĩ mwĩhoko na ũrĩa ciana cia Ngai itagĩrĩirwo nĩ gũte mwĩhoko ona maũndũ mangĩkorwo mahana atĩa. Ĩtĩkia ona angĩkorwo mwĩhoko nĩ ũronekana ta ũrathira, aria mwĩhoko. Guo nĩguo tũraragia mũthenya wa ira, atĩ ona maũndũ mangĩkorwo mahana atĩa, aria mwĩhoko thĩinĩ wa situation ciaku, thĩinĩ wa circumstances ciaku, aria mwĩhoko. Ndũkanakinye handũ warie kũhotwo, reke mũgambo waku warie mwĩhoko na wone Ngai thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũrahĩtũkĩra. Ũhoro ũcio nĩguo tũkoretwo tũkĩaria. Ndũkanakinye handũ ũte mwĩhoko waku. Njĩraga andũ ona angĩkorwo nĩ hagakinya handũ ume mũhuro wa riũa, uma mũhuro wa riũa wĩna mwĩhoko. Maandĩko maigaga atĩ Ibrahimu akuire ena kĩĩrĩgĩrĩro, onokorwo ti maũndũ mothe marĩa erirwo onire, akuire ena kĩĩrĩgĩrĩro na toguo akĩmamũkĩra. Na reke ngwĩre ciana ciake igĩtuĩka cia kwĩgwatĩra maũndũ marĩa mothe Ibrahimu erĩirwo. Ndũkanarucie mwĩhoko ona maũndũ mangĩkorwo mahana atĩa, ndũkanarucie mwĩhoko. Maũndũ matatũ nĩmo matũraga: wĩtĩkio, mwĩhoko na wendani. Ngai angĩrotũteithia. Mũthĩ ndĩrenda tuone atĩ Ngai witũ nĩ erohagia mwĩhoko. Rĩrĩa waria mwĩhoko ta ũrĩa tũronire mũthenya wa ira, atĩ ona maũndũ me moru na mathũkĩte, worio kauga no mekwagĩra ta mũtumia Mũshunemu, Ngai nĩ erohagĩria ciana ciake mwĩhoko. Nĩ harĩ maandĩko twendete thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 40 korwo ndambĩrĩria gũthoma mũraini wa 48, maandĩko maroria atĩrĩrĩ: anga mũtirĩ mwamenya? Ũcio nĩ Ngai ũrakũria ũguo. Kaĩ mũtarĩ mwaigua ũhoro? Jehova nĩwe Ngai ũrĩa ũtũraga tene na tene, niwe mũmbi wa ituri ciothe cia thĩ. We ndoragwo nĩ hinya ona kana akanoga. Ngai naguo ũmenyo wake wa maũndũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũtuĩria. Mũndũ ũrĩa mũnogu nĩ amũheaga hinya, nake ũrĩa ũritũ nĩ hinya akamuongerera ũhoti. Andũ ethĩ o nao nĩ moragwo nĩ hinya na makanoga, nao andũ arĩa matarĩ akũrũ nĩ mahingagwo na makagwa. No rĩrĩ, andũ arĩa mehokaga Jehova nĩ mekwĩrũhĩrio hinya wao, makombũka ta mathagu ta nderi, magateng'era na matinoge, magathiaga na magũrũ na matirĩ hĩndĩ na matikorwo nĩ hinya. Nĩ Ngai ũratwĩra ũguo. Ngai nĩ erohagĩria arĩa mamwĩhokaga hinya. Ngai nĩ erohagĩria arĩa mamwetagĩrĩra hinya. Haha ti ũhoro wa age, we wĩ young ta nĩũraigua ta wĩna hinya. Maandĩko maratwĩra andũ arĩa ethĩ nĩ makinyaga handũ makanoga, arĩa matarĩ akũrũ nĩ mahingagwo na makagwa. Nĩguo maandĩko maratwĩra. No arĩa mehokaga Jehova, arĩa macũthagĩrĩria Jehova, arĩa metagĩrĩra Ngai wao nĩgetha oke atuĩke wa kũmatũnga na kũmateithia, kiugo kĩa Ngai gĩgatwĩra atĩ nĩ merohagĩrio hinya. Mwĩhoko nĩ ũtũmaga Ngai erohie hinya wa ciana ciake. Rĩrĩa maiga matikwaria kũhotwo, matikwaria gĩkuo, mekwaria mwĩhoko thĩinĩ wa situation ciao. Rĩrĩa maga kũ give up na mathiĩ na mbere gweterera Ngai, rĩrĩa andũ angĩ mamacũthĩrĩirie mone makĩhotwo, mone magĩthira, mone ũhoro wao ũkĩriganĩra, nake Ngai agoka akamerũhĩria hinya, akamerũhĩria mwĩhoko, makagĩa na mwĩhoko mwerũ. Arĩa mataronaga ta megũtũra na matirĩ kĩndũ macũthĩrĩirie, Ngai agoka akamerũhĩria hinya, akamahe kĩambĩrĩria kĩerũ, agatuĩka mwĩhoko wao tondũ nĩ mamũcũthĩrĩirie. Maandĩko maratwĩra andũ othe no mahoteke, andũ amwe no makinye handũ na maringĩke, no arĩa mehokaga Ngai, arĩa metagĩrĩra Ngai, arĩa macũthagĩrĩria Ngai, matirĩ hĩndĩ makorwo nĩ hinya, matirĩ hĩndĩ magakinya handũ matuĩke nĩ mahotwo, gũtirĩ hĩndĩ magakinya handũ matiganĩrio. Ngai ndakamatiganĩria moko-inĩ ma thũ ciao, nĩ kũmerũhĩria amerũhagĩria mwĩhoko. Ibrahimu wonekana ta ũriganĩire, no wĩna mĩaka igana ngakwerũhĩria mwĩhoko, nĩwe ũyũ ũkagĩa mwana. Mĩrĩ na Maritha mũronekana ta mũriganĩire,
nona brother yanyu mukuonaga kurebirira matuko mana niliyo ni doka ndimweruhirie mwihoko ni kuri Ngai weruhagiria mwihoko aria mamwihokaga aria mamwetagirira aria mamucuthagiriria ona ndumege tumanatia my brother na my sister ndukanetikire gutiganiria mwihoko thie na mbere kwihoka Ngai thie na mbere kwirigicia natha ciake ni ukuona hotani wake na uingi wotiri wake thiini wa muture waku tondu ni Ngai weruhagia mwihoko wa ciana ciake andu ethi no ni moragwo ni hinya na makanoga na waria matari akuru ni mahingagwo na makagwa no riri aria mehokaga Jehova ni makeruhirio hinya na rikoro wa mwihoka na rikoro wa mweterera na rikoro athie na mbere kumucuthiriria thiini wa undu ucio korwo tukihoya gutira makanio hoete miaka igana kia na mieri igana kana wiki cigana thie na mbere kumwihoka thie na mbere kumweterera kuhotwo tiko gugakiria kanua gaku uhotani wa Ngai no urionekana niki tondu Ngai uyu ni aruhagia mwihoko wa ciana ciake reke tuhoe ni twagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu wi Ngai weruhagia mwihoko wa ciana ciaku aria magwetagirira niguo watwira muthenya wa umuthi na ngiari uguo ni ndiraririkana my brother na my sister aria makinyite mwisho wa muthenya wa umuthi ni marakugwetera maundu maria mararwa namo ni marakugwetera maundu maria mamagitire hinya ni marakugwetera mwisho wao mwathani uka meruhirie mwihoko weruhirie Ibrahimu mwihoko ena miaka igana rimwe atari mwana ukirohiria Maritha na miri mwihoko ukiriukia brother yao na kwita matuko mana mwathani meruhirie mohoko ririkana my brother na my sister mahekia biriria kieru haria thu cio icuthiririe one makihotwo mwathani meruhirie mwihoko mahekia biriria kieru na gwega waku no tuthi waku onekane thiini wa mitro na rikorwo ngemi na ruoshi rwaiguikana thiini wa nyumba ciao Ngai ukimeruhiria mwihoko nitwagutia na nitwagucokeria ngatho thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia amen amen ni kuri Ngai weruhagiria ciana ciake mwihoko ndugetikire kuhotwo ndugetikirwo kurwo ni hinya thie na mbere kumucuthiriria ni ukuona uria Ngai akigwikira Ngai akurathime thengino ndo time yaku thengino ndo comment ciaku ona prayer items icio rashare ona ni thengino ndo gucia message ni twike kirathimo kuri mundu ungi ni gwendete wi kirathimo asante sana rathimo ni Ngai thank you